nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning, Mr. Kamau. Yes, morning, Joroge, Inooro Ruciini rwakwa rwakuruhana atia. Rwakwa ni rwega. Ruru atariki 23 mweri wa 5. Niguo. Ugo ni kuga twatigia Monday mweri wa 5 oinikirire. Andu a siasa ni maramenya matigia ninge mieri ingi tondu ni wetandatu na 7. Aya thiko ni cia hiuha we. Matuko mathire na njiragwo maninagwo ni gukia. Niguo. Taru ugo gwakia ri. No twakuhiriria guthurana. No twakuhiriria muthenya ungi. No twakuhiriria ihinda ringi. Correct. Yes. Ni na ndikire na kauru. Ni wega ugo. Na ngeithi nyingi muno gukonge gukinyeria. No reke twambe tukirore kana tukembe tukie Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Na marafiki wetu wa Mombasani wanasema Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Nie twina mundu ugwitwo Wangui wa Ng'ang'a. Gatagate ka marito macio meri no wikire B Wangui B Ng'ang'a. Ni muteti wa guku Nairobi. Ari MCA ni arethaga gite kia uma ni rep ne ukwa gutira ni kirathire na mbere ni ugatwari horo wa atumia na oteti na ni thare thegere tuko tukirora horo wa mweri urari mweri wa kana wa horo wa gima mweri wa meshiria tuguthi tukiindikireirie horo cio na tukora na mundu gwetwo Jane Kiruthi tukirora horo cio eta mutarani witu muthenya wa mu tukirora horo cio akuritorwo ni meshiria makire kuri andu anini na airetu anini. Gatheti ciere cie metha-ini na cirarie maundu matiganite no siasa nicio ciagikirirwo rito. Gatheti ya Daily Nation igitwira ati Kalonzo in crunch talks. Umuthi kuna mucemanio wa mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper na andu aria marugamite na tigiti wa kiama giki andu makiria 543 nigetha mathi magatu itua ria riri megwika atia tondu Kalonzo ni erutite kana ne umete thiini wa Azimio. Correct. Atacoka na tayari andu acio ni mekete branding ya campaign ciao. Mena gicieta gwatia go print campaign materials initial posters de gothaki oga ko yodaga magekira ona bica ya Raila ho magekira maruri ma Azimio maragi ma Azimio amwe ni mekirete ginya billboards na ni andu a Wiper riu mareyuria atiriri tugwika atia tucirute tukurora nako riu muthe gucio niguo mekuo ni njira ni Stephen Kalonzo Musyoka ni metitwo mucemanio kuria Bomas akimera riu ri hithi imweke guo kana acaire kaito wacoke amwe ni marenda kuma na amwe matirenda kuma amwe mareka mathabu makora kuma ri ici ni kahinda ni gathiu muno hari na ndeto cia no giki turathie gikuthira ciringi bilioni 44 na gatheti ratira twatige thiko 78 tuthurane niguo ciringi ici bilioni 44 ciekeretwo nginya kugituka ne gigucokerwo no cia gucokera tutieretwo ni cigana no ciothe ri turero ni 44 billion. IBC ni haririe tonero na githurano iki no gikio ndu githie nginya Iran kana ukona run off ibangaga njira maundu mothe no matiratura atiriri cia kia mbere ni ici na kugituka ni gucokerwo ri ni ici no turero githurano giogothe ri gikuthira ciringi bilioni 44 kuri ndeto cia makia kuria mathako-ini mahenya-ini ati kurathie atia kuratika airetu kana atengeri a muthemba wa Sarai atumia kana airetu ni mahamagwo muno kimwiri ni ma coaches na andu aria na ma managers na andu metagwo promoters ni mamahanyaga ni metagwo kumahahama kim kana kuri Minister Fred Matiang'i ono maundu mathini ma bururi mamo ari ginya kuria gwa borithi na minister wa mitambo ya Kirujo Musheru matikagerie kuingirira kana kuingireria maundu-ini ma ithurano niguo matikae gwiciria ati no mathoge githurano giki Matiang'i na Musheru muigue niguo murerio ni Dr. Ruto kuria Rift Valley orire nake mutongoria wa Azimio niwe ucio mukuona hau Raila Odinga arari kuria na Odinga arari kuria Naroko na kwa rita ya mbere ni maratabanirie kampeni me hamwe na mutirithania wake kana mutirithia wake ogwitwo Martha Karua
na marakire kuna uhoro cio wa mutito uria witagwo wa maoni uraririo tuko tukirora icio tukirora mohoro nake mundu gwitwo Ruto ni araugire ati we ni mehaririirie guthina mbere na guteithiriria wananchi marute wira na gukuria tonga wakuma na gukuthi tuko tukirora kambini ciao cieri kuria marari na uria marekira ndirona uhoro uria wanjirie kama wange matigwetagwo ru koguo mundu akaiga atiriri ati uhoro uria wagwetwo ri ni wa aeri twithirwo na gutira andu magwetetwo ciange ni ndiaragia uria ngatheti yandikite na aria yagweta correct na ngatheti yagweta na ekira mbica ya Ruto na Raila Odinga niguo hatire mundu ungi yandehera haya hekiuria kingi yacoka yaturia kana Martha Karua ugu arenda kana ni kwota kuha atumia kana kambini cia Karua ni kwota kuha atumia na marorie kule kwa mundu gwitwo kana kwa ngwataniro ya Azimio no he kindu kingi kingatheti-ini mundu gwitwo Kamau kuri andu metagwo Maisa niguo andu metagwo Maisa Maisa ni andu aria riri makinyaga mbia ati ona kafara arire kafa ena 500,000 arie kamugate na gacaina ndigathie njuru no hate kuria kindu kingi kiegega kana no ngimwira kaundu tiga uguo he ungi na ni Maisa keguhe ru example to ne he ne gatheti-ini no ati muthuri wake ri andikitwo mushara wa 100 ria 80 no mekera kanyumba ka 800 atiga mutu wa ngano utarwo safasi 20 ciuka 19 ni haro riu ni turataririo thina ucio wa andu acio makorwo na kindu kiga kurega gukorwo ti auma anduri na ti aheanire wanjagio haria na mieri 18 uria arutagwo guthi kioro naguo psychologist maraiga atiriri mundu ucio angetia onio guthi kioro na njira ya akarega kuneo gapoti kana akarega gutwaro kioro eteithie mwana munini akerwo ahingiririe kioro giake undu ucio cokaga akurari uthio kimwafectaga meciria make undu tinginya ndakahota kuheana na kwihena kuri andu mahana uguo koguo na mundu wa mwira ngurira mucuba kone hitha kana wa mwira ngurira kindu kana he kindu wonora umenye thina wanjitie ha ngathiti iratariria wega muno the psychology of a Maisa tuguko ngitariria mundu horo ucio na nigetha tumenye bata kurera ciana citu na njira yagire makire ciana ici nini cina mieri 18 kengeithia wa Mbogo wa Kanoru Mbogo wa Kanoru ndiko mugeithia no ngeithi ndamugeithia leo karibu sana haya na nika mawini uthedi aikwira tena mundu gwitwo Jenikiro tukirora horo wa meciria na kindu kingi ni wega kwira mwiroreri atiriri agithi Facebook ya Inooro TV tuko hapo live agithi page yako ya Njoroge wagithia tumandumiriri no tukumiona agicoka tutumire namba ya SMS ile ni 22488 no tukuona horo ucio na ndumiriri yake ni tukumiamukira asante sana asante wega muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na ithuĩ ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ni iranĩire ati ni kumbira kampeni ciayo muthingi wa thayo na itĩo itemi-inĩ ria gutigirira ati bũrũri-inĩ wa ringa gĩthurano kĩnene gũtarĩ na wagagu kana ngũĩ makimatha kura kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Nakuru atongoria a ngwatanĩro ni maugĩte ati a Kenya ni marabatara kana magabatara bũrũri wao thutha wa gĩthurano na koguo magĩrĩire kũgitĩra thayo na njira ciothe Wairũ wa Nyambura ari na ũhoro makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nakuru kaunti cia Uasin Gishu na Nakuru ciarĩ gatagata-inĩ ka ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na thikũ 78 mbere ya gĩthurano kĩngĩ atongoria a Kenya Kwanza makimatha kura kaunti-inĩ ici maugĩte atĩ bũrũri wothe ndwagĩrĩire gũcoka ngũĩ-inĩ. Na mimi nataka niwaeleze wangwana wa Nakuru, msikubali watu wachache ambao wameishiwa na akili watuletee siasa ya ukabila. Hapa Nakuru ni Kenya ndogo. Kuna jamii mbalimbali. Kuna jamii ya Mount Kenya, kuna jamii ya Mulembe, kuna jamii kutoka kila mahali. Tunataka uunganishe wa Kenya wote hapa wawe kitu kimoja. Atongoria maugĩte atĩ ici nĩ imwe cia kaunti iria cikoragwo na mũtukanio mũnene wa ndũrĩrĩ nyingĩ na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciaikarania na thayũ meranĩire atĩ mĩeke ya wathani Uasin Gishu na Nakuru ĩkagayanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ciothe iria ciũmbĩte kaunti icio. Andũ a nyũmba itũ ndiũ kana mũramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ mũramenya ndĩmwĩre nĩ mwene hĩndĩ thirikari ĩrathondekwo nĩ wĩnĩ ngayano njĩthĩ turauga atĩrĩ Ruto rĩ aikarire kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Uhuru nake rĩ Gathiĩ wa Gachagua rĩ
aikarire kira kirari kia Ruto nega no nduthiite munini wa president eranire ati angigathurwo akarikia mubango wa waki wa demu ya Itare iria irigirirwo kuhuthia urimi wa mai iguru ria kugathika mitaratara ingi iria ikuguithia thogora wa urimi kiraniro kiria arutire kaunti iria cirahagira urimi ta munyiginyigi wa utonga wacio. Mimi nataka nitangaza nikiwa Nakuru, bei ya mbolea ambayo sasa ni 6,000 tutateremusha ije 2,500 hapo chini. Kama His Excellency William Ruto amesema Itare Dam itafanyika by December tupate maji. Na nyinyi mnajua shida yetu ile kubwa sana ni maji. Mnataka kwenda kucheza patapotea na kura zenyu kweli? Ishera-ini riri ria kumatha kura atongoria ya nomoriti arumiriri yao magitikira guthurira munini wa president andu aria marugamite na ngwataniro eno niguo angikahotana agakorwo na batuni ya kuhanyukia mubango wa gukinyaniria ciiraniro ciake. Huko na Ikuru tunaenda moto ya 1.1 million na Kiambu tuna 1.3 million na hiyo vitu amwe 1.7 million. Yani tunasusa nikeka na Sakaja tuabe tuigire milioni cigana roracera igana roha nimukwenda twekeri yaso ya mweri wa kanana twekeri yaso kuria gathara-ini tukaigua atiriri mimi William Samoei Kamau Ruto na hapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na haswa mahasura wa Kenya kama rais wa 5 wa Kenya. Ikiambiriria kiumia kieru gia kampeini ngwataniro ya Kenya Kwanza ina mubango wa kwahurania kampeini ciayo na timu ithatu. Timu ya mbere igitongorio ni Ndagitari William Ruto, ya keri ni mutirithia wake Rigathi wa Gachagua na ya gatatu ni mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Free Area kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mekĩrĩre kũgũra njanjo na ndawa iria ithondekeirwo mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. President Uhuru Kenyatta arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 75 kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe kĩrĩa kĩratabanĩrio bũrũri-inĩ wa Switzerland. Kĩgomano gĩkĩ kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩa mbere kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩatumũkire thĩ. Rita rĩrĩ anyiti itemi makĩarĩrĩria ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũhutanĩtie na thayũ wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ ahũrĩire ndebe wĩrutĩri wa mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria harĩ gwetha njanjo na ndawa cia mĩthemba ngũrani makĩria rĩrĩa kũrĩ na kĩng'ũki ta gĩa COVID-19. Strengthening the expeditious pre-qualification of these locally produced products, ensuring market access and procurement for the finished products from these spokes. President oho nĩ atũgĩrĩtie aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩ ũndũ wa itemi rĩao harĩ kũgitĩra mũingĩ hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Throughout this pandemic, WHO has been instrumental in galvanizing the actions of governments, scientists, development partners, and the public in taking actions that were needed to contain the transmission of COVID-19. President Kenyatta nĩ orĩtie mabũrũri mekĩrĩre ũthuthuria wa mĩrimũ ta malaria na TB ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mabũrũri mamwe ona thengia wayo gũkorwo ĩhotetwo mabũrũri-inĩ mangĩ. Innovations that will bring about new disease control approaches, diagnostics, medicines, and other tools to speed the pace of progress against these priority diseases. Kĩgomano gĩkĩ oho nĩ kĩarĩrĩirie ũrĩa mabũrũri magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati ma hi na hi ta gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩwega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twambatĩkire tũgĩcokeria tena maingĩ tũkũharĩrĩirie thiĩ na mbere na wĩikaranie na ithuĩ.
Rĩrĩa ũrarĩma marigũ maya ndũgecirie matinyitagwo nĩ mũrimũ. Harĩ mũrimũ wĩtagwo banana weevil. Yambataga ĩkarĩa irigũ rĩu rĩkahoha. We rĩu wĩ mũrĩmi ndũkũmenya. Irigũ rĩanyitwo nĩ nematodes rĩanjagia kũhana ta kwaga riri, kũhoha, wahota gũkora nĩ rĩahoha kuma mĩri na na gũkũ igũrũ rĩgoka rĩũmĩte. Shari nĩ acoka. Ati nĩ acoka. Shari nkaya gũthiĩte naku. Ũroria atĩ ũramenya Shari ndauma gũkũ uma nja wa nyũmba ĩno. Andũ othe maroneka makenereire ũhiki ũyũ wa Prithvi na Prita. Niona ndiranyita. Ona Sami no arakenerera ũhiki ũyũ. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? We kuoya kahinda kaigana atĩa? Ũkorwo ikinya horo-inĩ ya kumkumbagia. We njĩra ũkũrĩ ũrĩ. Nene ona ndĩna nduthi haha. Ndagĩka 25 ũguo. Nĩega biũ. Taruo ke kuwa moto ũkĩorora ha mai-inĩ maya rĩ thirikari itu kaĩ mũtakĩringwo nĩ tha tũrũgamĩra jua kai sector thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Index ya Kenya tũtiaga watho ndũgetigĩre Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe. Augo hora Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara nĩ athiĩ thibitari ya gĩcagi marĩa mekuo na marĩa megũka. Senate ĩraona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũraga Senate. Nyambe yuge ndiĩ ndandĩkĩra president. Ndiĩ ndandĩkĩra ona ingĩmenya ũrĩa andĩkagwo. Mũraingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani. Karĩ ũrehagĩrwo indo icio. Indo cia kĩ? Iyo ciyagwo nĩ gabũyũ. Akaia karehe gwakwa ndũgũkĩnjĩra rĩu. Rĩu nĩ thaa cigana ici mũrandokera ma. Thinacara na nuthu ũrĩa toro. Nĩ hinya ũrandokera ma. Ko kwendaga thiĩ kũ? My brother. Ndakũra niĩ ndiũa brother. Ndĩrakũra kaingĩ mũno ũgũtigwa ciaria itũ. Twĩrire tũikarage. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũcirithania mũnene Martha Koome augire atĩ macira mothe marĩa mandĩkithĩtio nĩ aciari magĩthitanga arutani magĩkuruhanio na mũrutwo kũingatwo nĩ kwagarara mawatho ma cukuru nĩ megũteanĩrio. Koome orĩtie arutani maheo mweke wa kũruta wĩra wao na aciari gũkua mũrigo wao. Nĩongereire kuga atĩ macira ma kũhahama arutwo kana mwana kĩmwĩrĩ nĩ marĩthikagĩrĩrio na ihenya na ũrĩa wanyitwo na ihĩtia rĩrĩ arĩohagwo kuma mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ nĩguo gũtĩa ihoto cia ciana. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra na kũnyita ũgeni arutwo arĩa maraingĩrire kĩrathi-inĩ gĩa form 1 cukuru-inĩ wa airĩtu wa Loreto Limuru, mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte macira mothe marĩa mandĩkithĩtio nĩ aciari magĩthitanga arutani nĩ ũndũ wa mũrutwo kũingatwo cukuru nĩ kwagarara mawatho ma cukuru nĩ megũteanĩrio na mũciari gũkuithio mũrigo wake. Anybody who would dare to bring a school because it has disciplined children to maintain high standards of discipline in the school, the code of conduct of the school, that case will be dismissed. And it will be dismissed with costs because we do not encourage indiscipline at all. Jaji munene kumagaritio nĩ acirithania a igoti rĩtũgĩru nĩo Jaji Mũmbi Ngũgĩ, Ruka Kimaru hamwe na mũnini wake Philomena Muiru akĩũria aciari kũigĩrĩrĩka harĩ ũreri wa ciana na gũtigĩrĩra mũciari arĩ na mahinda maiganu ma kwarĩria na gũtara mwana wake. And when you are part of your child's life and you take active participation in school, you should just marvel at the success of your child. Parents, we have to take our responsibility of disciplining our children. Mwena-inĩ wake Jaji Ngũgĩ akiuga ministry ya gĩthomo nĩ ĩbatiĩ kũigĩrĩrĩka harĩ gũthondeka irathi njiganu cia arutwo arĩa marĩ mawathe. Akiuga cukuru nyingĩ nene na cia gĩkĩro gĩkĩ itikoragwo ikioya arutwo arĩa mekaga wega makĩria igeranio-inĩ cia KCPE na marĩ mawathe, na ũguo
akiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo mĩeke ĩiganaine na arĩa angĩ. You don't have a parallel institution, a parallel class where you can have children with visual disabilities, physical disabilities who can be here. Perhaps you need to think about that, because the ability to go to an institution like this builds up the esteem of even those whom society finds very different, whom society would like to tread upon and make to feel low and unworthy. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa marĩnyitagwo na gũthitangwo na mahĩtia ma kũhahama ciana kana kuna kĩhoto gĩa ciana, jaji mũnene akiuga macira maya nĩ marĩthikagĩrĩrio na ihenya, na mwekũĩrwo ũrĩa wanyitwo na mahĩtia arĩohagwo makĩria ma mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana nĩ gĩakinyanĩra. Whoever violates a girl child or a boy child will be in prison for 20 years to pay for the pain and the agony that they caused the victims. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Muno Charles Gĩkunga wa Kariuki, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga wake Martha Karua agikuyu murega nyuthi murega rengi uhungurĩte matura ma Narok o kuma Loita na gũkundĩkĩra thabarĩ ya thikũ 2 Narok kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama. Vijana wamenipatia mimi State House, sivyo? Wameniingiza siku leo hii, itakuwa maskani yangu na Martha anakuwa na ofisi huko ndani. Sawa. Sasa Martha kunjoo hapa, tusimame mbele ya State House yetu hapa. Odinga arauga thirikari yake na Karua igakorera mwathanire mweru na kĩhato kĩa nyũmba ĩno gĩkanjĩrĩria kũhata ungumania. Kwanza Martha ndiye ameshika mamlaka ya uchunguzi na kuona ya kwamba sheria inafuatwa, na tutawapeleka Manyani, Shimolatewa, Kamiti na Naivasha. Mimi nawaomba usipoteze ukichagua mfisadi, akipora pesa yako hautapata huduma yeyote. Odinga arauga nĩ hĩndĩ thabarĩ yanjĩrĩria na mũrurumo mwerũ ya kũmba thirikari njerũ, na thikũ 100 cia mbere cia wathani wake marĩ na Karua matirĩ na nganja atĩ ya Kenya nĩ magakũngũĩra manene. Mtahesabu siku 100 baada ya hiyo kiapo, the first 100 days of Baba's government, Baba na Mama, mtaona tofauti kubwa zaidi. Hitinde heagwa maigana mumenyerera mutigeke atia Ole Kenta wapi nemuona oyo shirio kabitireke shirio kabishimo cienegwa tutikoragwo turi akegwa gikuyu ndamuthaitha ona inywe murona na maitho haria tuhetetie ogo ni ithue twe haha mbere tuhetetie mutigaturore murore Martha Karua na murore Raila Amolo Odinga. Karua augĩte ndarĩ ho gũthaka na wĩra na thirikari ya Azimio la Umoja ĩgũtigĩrĩra o Mũkenya nĩ akinyĩrwo nĩ kĩhoto gĩake. Na mkiniona hapo mjue mimi sichezi na sicheki masaa ya kazi. Karua augĩte rĩ na ũira mũiganu wa atĩ uge wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ ũcenjetie makĩria thutha wake gũkĩhungura, na atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũtua matua ma mũthia thutha wa gwĩcũrania wega kũrĩa bũrũri ũkũmaroria. Andũ aitũ mwĩkuo ndamwĩra mama mũtigaite tũkĩonoria, mũmenye ihinda rĩrĩ Centro yothe kana Mount Kenya yothe yugĩte rais wa tano atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Kuma Narok,
Mbuto ya Azimio ĩratwarithia kambĩini ciao ithũĩro rĩa bũrũri manjĩrĩire na Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Vihiga na Busia. Mshamani uyo wa Azimio la Umoja na muingi wa kaunti ya Narok kiharo-inĩ kia William Ole Ntimama ũinĩkĩrĩirie thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ya Odinga thĩinĩ wa kaunti ĩno, na rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩratanya gũkorwo ĩkĩhungura thĩinĩ wa matũra mangĩ. Kũroneka ĩrathi ĩkindĩrĩte ndereti ya kũhũrana ungumania o kuma thĩ nginya kwambata igũrũ. Ribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kia William Ole Ntimama kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ kwa mohoro mangĩ nona cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga mũndũ gwĩtwo Inspector Committee urajira Stephen Committee urajira atĩrĩ ngeithiria mũthuri mũrata wĩtagwo Oli kuma kũrĩa Banana Gathanga na mjomba wa hardware geithika ya ndocio kuma harĩa Gathanga nĩ mwageithire mũndũ wa Inspector Committee ũrĩa nĩ Deputy OCS wa harĩa Kirugo ya Central Jerry wa ujigeithika mũno mũndũ gwĩtwo Kamiri wa St Mary's kũrĩa Konyo Ward geithika mwalimu Weston nawe mũndũ gwĩtwo Mushiri Gregory wĩ mwega geithika mũno na ugeithiria andũ a hadi harĩa Kirigiti na timu yothe ya Kirigiti na makĩria nginya mũndũ gwĩtwo John wa Waithira salimia sana kutoka hapo Kirigiti. Haya mundu ogwitwo mundu rajira reke ndiga guthoma to ndinahota kumi understand mana kahindaga kwetha kumi understand na tiwega guthoma mundu ucoke urio ni ciugo cia kanua gaku. Mundu gwitwo Zakayo wa Sibuki andu geithike muno urajira wi mitambo-ini Kihio John geithika muno urajira wikure kurita Mpeketoni Lamu one Kihio John geithika muno na ugethanire kumwe na Mpeketoni Lamu yeyothe ni njui ni turi mashabiki maingi muno ma Inooro. Mundu gwitwo Kihika wa Kiria geithika muno kana Kihika wa Kiria either Kiria kana Kiria geithika muno urajira wi watuka Kieni West Nyeri na wajikwa andũ arĩa kũrwanjiria gũkũ nĩkuo kwao kũrĩ gwĩtagwo Watuka. Haya John Marita ndũkegeithĩke mũno gũkũ mũcakuthĩtwo ikuo mũno na congratulations to the Rossoneri's kana timu ya AC Milan. Nĩjwe mashabiki ma timu ya AC Milan nĩ marigwo makenete mũno tondũ Milan nĩ rahotire ligi ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy. Mũndũ tũkoge wa Nyakahũra ndũkegeithĩke wĩ kũrĩa wa Nduhu kana wa Nduhu Nyakahũra Yego kangĩ magaithĩka mũno na hau kangĩ ma ũgĩtio gereka bara keho gatonyete na hau kĩenda koru mũno wakinya handũ etagwo kĩbangori kau kambatĩte guo nĩgetha umĩrĩre harĩa irimari nĩ koru mũno na nĩgekwenda karorwo. Haya mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini geithĩka mũno Meja Diola geithĩka mũno Emily Sam kama wa Mwangi ona geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mawĩngũ Kĩbibiri na mũndũ gwĩtwo Daniel Ndung'ura njĩra wĩ harĩa Hamza Makadara na mwetereire ngathĩti mwe handũ etagwo Neema Hotel handũ etagwo kwa Ndung'u. Mario Ndung'una geithĩka mũno wĩkĩ na ngofu asante sana na kũrĩa guothe mũrĩ. Nĩkwenda kwena ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ family ya Wawambura nĩ mũtumia ũrakuire harĩa Ngemwa na gathiko mũthenya wa rũcio kũrĩa okũgu mũciĩ gũndũ gwĩtagwo Ngemwa. Koguo pole sana kũrĩ family ĩyo ya Gatei andũ megwĩtwo anyina wa Gathoni othe geithĩkai na poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wanyu mũmwĩtaga cũcũ maitũ. Poleni sana inyuĩ na arĩa angĩ othe maracakaya poleni sana na ngero mũhutie na guoko gwake kũrĩ hinya thaa ici mũracakaya. Kama ũrĩa ndohutia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ. Thank you. Yes. Ni ndona mundu gwitwo kuria Kebeferi rekethio hari we wega kabisa tondu arajira tagwo Terry Saradom. Terry Saradom no wa Kebeferi constituency Nyandarua na aroiga Kamau ndaguthaitha ndukarege guthoma ino. To prevent accidents along Muteng'uri Geta Road that was recently tarmacked, kindly tarai aciari na arutwo a thukuru wa Wanjohi Mixed Secondary School iria ĩ barabara-inĩ ĩyo magĩthiĩ na magũrũ nĩ marahĩngĩca matereba. Tarĩu mũthenya wa Saturday kwĩ mũrutwo ũngĩahũrirwo nĩ ngari nĩ tondũ wa mũtugo ũcio wa kũhĩngĩca ndereba hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ na magũrũ. Koguo andũ arĩa mũrahũthĩra barabara ĩno njerũ ya Muteng'uri gũthiĩ Gĩta gũkũ nĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri barabara ĩno nĩ hĩndĩ ĩrathondekirwo na mũno arutwo a cukuru wa Wanjohi Mixed Secondary School arutwo na aciari nĩ mũkwenda mũmenye ũhoro wa barabara ĩno ũrĩa mũkũhũthĩra bara na ndereba ũrĩa nao mekũhũthĩra barabara njoroge rĩ nĩ ya mũndũ wĩna ngari na mũndũ wĩ magũrũ. Mũndũ wĩ magũrũ ageragĩra mwena-inĩ nĩgetha ngari ĩkĩgere harĩa kĩagĩrĩire githĩ tiguo. No hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgereire mwena-inĩ na ũrathiĩ ũkĩmemagia ngari wathiĩ ũkĩmemagia ndereba ũkĩingĩraga bara thĩinĩ ũgĩcokaga nja
rami nä njaga yå kä te itå ra especially rä rita rä a mbere ona no igua kwä garagaria ho ä gå thakä ra rami-inä no menye rami ä no nä ya ngari we må ndå wa magå rå tå thondekeirwo ha mwena-inä koguo tå tige kå memia matereba barabara-inä ä no tondå nä å ndå å roneka barabara-inä ä no ya må teng'åri gå thiä gä ta message yatå mo nä Terry Saradom nä twageithio nä må ndå å ranjä ra å kä rire tene tå muramure magathä hamwe etagwo Kamau Taniä nä wa kå rä a buruburu Kamau wa buruburu okä rire tene tå muramure magathä å gä thiä buruburu rä andå acio nä matwendama tå må kumie Yesu Kristo å nene wa Yesu å roka na njĩra ya Maria rä u twä miditamu kwanjä rä ria må thenya wa Thursday kiumia gä kä na Friday o rä u må rahingå rire rä u nä ngä megå thiä miditamu thikå igä rä macoke cukuru Monday message ĩyo twatå mä rwo nä Mr. Jagon ithe ti ndä marahingå rire rä u ningä nä mindi nä kä hoto kä ao ningä tå gä ra mwana akoya ta rä u akoya mä rå haä waigire hatirä thä na waigire kå rä a tå mwatå nowe waigire o haha tå raria nawe ha å kiuga ndakå rire he mwana watå mo Vihiga na kwao nä na gå kå guo matuga å kiuga atä rä rä Kenya nä itå ithuothe kå rä a mwana atå mo nä athiä andå arä a marakå rä ra mena kä rä a mena video no nyone niä ngiuga å guo å kiuga gå kå rå cinä å kiuga kå rä a mwana atå mo nä athiä nä ndanyuä te kahåa må thenya å cio ndingä ririkana nä megå gä å ka na nä må ciarire kå må gä ra tondå komwe mwana ndå ngä mwerekereria nä kå må gä ra no må cokie nä twageithio nä må rä gä MCA må rä gä wa kå rä a Gaicanjä ndamuona na ndarä na å ru må rä gä witå arä o kå rä a ä no ararå gama ngwĩciria nĩ ararũgama no he itũra ndamenyire rĩa kũu gwake rĩtagwo rĩatu rĩatu kana rĩatu angĩgeithania kũu no ngene mũno nĩguo ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wake na nĩ gũtuona etagwo Thega wa Mununga na mũrata wako gwĩtwo Ken Baria arĩ kũrĩa Girigiri nĩ wa kĩama kĩa Ubuntu Ken Baria ndarĩ na ũru aranjĩra Girigiri no thayũ Girigiri tũtikĩambe tũikĩrie tũcokere na ngathĩti kana ũkuona atĩa nĩ gũkũndongoria ngathĩti-inĩ maũndũ mothe wiki ĩno nĩ yaku wiki ĩno nĩ gũkũndongoria kila maũndũ kila why am I suspicious no wiki ĩno nĩwe maũndũ mothe nĩwe mũtongoria wa kimia gĩkĩ ũrĩa kũrĩa ũkwenda tũthiĩ ũrĩa ũkwenda tũ behave niĩ ndĩrekereirie rĩu kũrĩ inyuĩ tũgĩ take a break asante Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ndire ndona mũndũ ta baba wanyu. No prachiti mũndũ mwega. Nĩ mũru mũno. Irigo rĩrĩ andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa rĩtagwo, andũ aingĩ marĩbatithagia gatumia. Irigo rĩrĩ na Gĩkũyũ tũrĩtaga mũnjũ. Nĩkĩ kĩũru nawe Sami? Ũroneka wĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũhiki ũyũ. Wetĩra. hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini
no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kuriti rikuitwo ni kini riu kini giaku gikoo kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niyo wetagwo thinokio iyo yehera iyo niyo wetagwo arthritis lens ino utheri ungirema kuhituka iyo niyo ndikaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini wahea ri hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. itumi tofauti cingituma uhike no riri itumi ici ri ni cigaguturiria kihiko. It's about take and give. No nginya njitikire ati he maundu ngwa adjust nake no muhaka etikire na hoke he maundu egwika atia ekwa adjust nigetha twote guthi hamwe. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Good ne twashoka na ne twageithio muno ne dagitari Karo dagitari Karo Karogo DG wa kuria Nyeri ya tugeithia rucini na ne akoda ukigeithia andu a Nyeri na andu a bururi wa Kenya rucini twageithika Dr. Caroline Wanjiro Karogo mundu cio nge watugeithia Njorogeri na geithi cio ndaigwa cinjaga ni Reverend Teacher Patrick wa kanitha wa PAG Kirigiti atwira ecojo muno na ne atuhoyagira thegio Reverend Teacher Patrick wa PAG Kirigiti mundu kuhoyagira ri mundu mwega ndamonira handu turari nake muthenya wa ira macakaya na geithike muno na mundu ngigwenda kugeithia ni Reverend wa ihenya wa kuria kiga kuma kiga iki undu witagwo kia Mwangi Gatundu South thegio na mutuhoyagire muno ona ithio ni tuhitukagira riri o maundu maritu tamaya turorete kugerera leke tuthie ngatheti ya Daily Nation nundu wa mahinya maria wanjigirira the powers conferred to me. Let's start with the Daily Nation. Na ngatheti na Daily Nation irari horo wa Kalonzo Kalonzo anyitite ruthia tondu muthenya wa muthi kwina mucemanio gatagati ka Kalonzo na ahuraniri aitu itiganite kugerera kiama giake kia Wiper na gitumi kia macemanio ni tondu ahuraniri ya magukinya 500 ri amwe ni mekirite banners kana maritwa mao na bica ciao na cia Raila na cia Azimio na riu kwirwo ati ni Kalonzo ni mahitania kana ni aima Azimio ri kana Wiper ni aima Azimio ri ithio turekirite bica citu haha ri na ngekira Raila haha ri na ngaiga Wiper twina wazi kana tura support Raila ri gwika atia na poster icio ungethi page 7 ngethi page 7 ni gututariria wega twiri atiriri niki Kalonzo mucemanio umuthi uratanya gwika kuratika matiacamanirie matire macamania kuma riria mekire ithurano cia wamuranie kana after primaries uria macikire na makaiga ni turani ndigocamania getha tukare thi twicirie gacira kana tukugera na uria tugwika no kindu kire ndiramenya ni tukwariria muthenya wa umuthi niki maundu megie uhoro wa Azimio na guikara kana kuma o ni mundu gutwo Mutula Kilonzo Junior na wanjiriria uyu akiaria ni Kalonzo koragwa akiaria uyu undu uyu ona ni omaigagira mbeca ku baba wa uri ari murata wa Kalonzo muno riu uyu Mutula Kilonzo Junior uyu wa Makueni wetagwo Dan Maanzo na senator wa Kitui wetagwo Wabua andu acio atatu nio momagia Kalonzo ngoro riu Njoroge wa Githinjiri andu aya mararugama na Wiper marauga atiriri ni tuhuthirite mbeca citu tayari githitiguo ko brandi ngari gwikira billboard kwa jai goro ndonire guko Nairobi imwe ni ngirita 200 o mweri haya ni mbeca nyingi muno ni mendetie ona ritwa ria Raila kwao ni mekirite nginya mbica cia Raila nyamu-ini cia rumaroria nu gucokia mahia macio angikorwo Kalonzo mucio kana gutongoria mbuto yake kumururuka kuma Azimio no tukerwa atiriri ni mundu gwitwo Nick Salat no akiamagia KANU Kalonzo ndari kundu arathie ni araririo
Kiama gĩa KANU is pulling out all the stops to have everybody on board. Matirenda Kalonzo athie. Ati Gideon Moi ndarona toro nundu wa Kalonzo. Nĩ aramwarĩria muno ona tungatĩri nĩ maramwarĩria na andũ matiganĩte nigetha Kalonzo acoke Azimio. Tondu turerwa atiriri Kalonzo kuri ona andu muigua kuri kambaini na metereire atue matua. They are waiting for him to make up his mind. Niwe kwina andu ngi mamwetereire uria kumera mekeri andu acio niguo mego. Uhoro wa Kalonzo tukurora makiria gatheti-ini ya The Standard tukirora mieke yake agikara Azimio kana Azimio no ngwenda page 6 tondu riri nwanjiria kwina Jokers ni ya Njoroge. Jokers ni andu mena itherũ marenda gĩtĩ gĩa president. Na gatheti yandĩkĩte atiriri tathoma hau andĩkĩtwo na blue. The process that is meant to weed out jokers from the race ends on Wednesday. Kurati katiriri IBC kimya gikiri ni ukore githurima andu aria marenda kurugama giti gia president na aigi kurigana na IBC ri ni mekweherio tondu ni mundu ni egwitio list ya riri ya supporters na list ya andu aria me registered na kiama kiu kana aria we nao mekuingatwo na njĩra ĩno na ti kũingatwo nĩ watho njĩra ĩyo wagweta ũke na arũmĩrĩri matanyiheire 2,000 kuma counties 24. Koguo ũrenda ũke na list ya andũ mena ibandĩ ciao andũ 48. Ona angĩkorwo arũgama gĩtĩ kĩa president ũtarĩ kĩama ũke na ibandĩ cia andũ mũndũ ũmwe andũ 48 na ti andũ itũra rĩmwe ti andũ a county ĩmwe na ti andũ a county 2 andũ a kuma county 24. What is the process meant to do? No athoma na blue. To weed out jokers. Andũ a meitherũ rĩingĩ andũ a mareciria gĩtĩ gĩkĩ gĩa president nĩ gĩcuho meherio matiga tũkũrehe ĩtarĩ kĩwana kĩho gĩkĩ nĩ gĩtĩ serious Njoroge gũtongoria bũrũri wa andũ milioni 50 bũrũri mũtongu ta Kenya ũti wĩra wa kũthakwo naguo andũ acio 40 sorry andũ 55 marenda gĩtĩ gĩkĩ na 11 mena ciama 40 na kĩndũ matirĩ na ciama andũ 40 matirĩ kĩama acio angĩ 14 mena ciama na erĩ nĩo matongoretie harĩ arĩa mena ciama twina Dr. Ruto ũrĩa nĩwe deputy president na twina Raila Odinga wa Azimio no ũmwe wao nĩwe fifth aya ngiri nĩ ithako maretwo jokers na guo nĩguo tũrĩmetaga gũkũ nĩ jokers. IBC irarehe irenda mundu ucio akorwo na andu mena ibande 48 na ti 48 uthio carie hanyu haria umite uthio ucarie andu aya andu 2,000 hari county 24 ona andu 40 ndungikimona hanyu tau ni ngirwa ndehe haria haitwanga tu andu 40 no ndingetendi riu ri ni wamenya handu haha thengio Joan no amanya nĩ kahũa karehwo Njoroge wagithĩnjia andũ nĩ erĩ nĩ Ruto kana Raila nĩguo acio angĩ ngathĩti yatwĩra jokers ya nĩ tũkehererio kuma Wednesday na makeherio na njĩra ya wĩrwo ũrehe andũ 48 na ibandĩ ciao na ndũgathiĩ kuoya ibuku rĩrĩ tũiyũragia twathiĩ mamoro-inĩ kana ũrehe gĩbandĩ photocopy tathikĩrĩria nĩkĩ kĩrendwo ici marendwo atia you must. It is required that a list of 48,000 registered voters must be submitted with copies of their identification document. Okay, wonania andũ aya nĩ akwa na nĩ mani supportaga na ibandĩ ciao atĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa president no ũngĩthiĩ kũrĩa Lamu nĩ ũkora andũ akwa 2,000 na nĩ waya na ici nĩcio ibandĩ ciao na ti registered members a kĩama kĩngĩ. Yes. Haya ingĩthiĩ turũkana ingĩthiĩ Mĩgũri kũrĩa guothe ngũthiĩ nĩ ngũkora andũ acio aku ngiri cigana 2,000 tondũ rĩrĩ umenye mũndũ ahĩtũkio nĩ IBC atĩ akarũgame hau mundu ucio agifati kuheo borithi niguo tumarwa ni IBC ukarugame we gĩtĩ gĩa president uheagwo borithi gwaku mucie yani handu hothe hagukonie no nginya urangirwo na andu aku twacoka mathaa 24 na niwe na running mate waku taru Raila na running mate wake Karũa nĩ mekuheo thigari Ruto na running mate wake Rigathi nĩ mekuheo thigari kana nĩ magire kuheo thigari tondu kungĩtio kuoneke kaundu koru gweta governor wa Murang'a Mwangi Weria na running mate wake oretwo eretwo atia nĩ twarĩkĩrĩtwo rĩake rĩo no ndamũririkana egwĩtwo mundu ucio onake maheo borithi ona Jimmy Wanjigi no ngĩjiguĩte ararũgama na kĩama Wanjigi no wamugoya Wanjigi nĩ ararũgama na gĩtĩ gĩa president no ngĩjiguĩte ararũgama kinya hau nũndũ wa tũtioro kwĩna jokers tũtiĩgweta othe
Aya riu ri tondu mundu ucio angekua kana one thina muno ni gukua angekua no thina no githurano no gitirio angekua tutingithurana niguo haya mundu uyu urarugama giti gia president Njoroge witu ri no nginya kurathomeire university iramenyeka to university yuikaine na itikirikite mundu ucio ndafatie gukorwo muraia wa bururi ungi tuamwe akorwo muraia wa bururi umwe witagwo Kenya ndagakorwo ati eguku na ekungi mundu ucio ndagakorwo meciria make ti marungiriru na ndagakorwo muharu riu ni megugithurimwo kwara ni bankrupt riu umuthi kwina mucemanio kwanjia thaa 2 cia rucini IBC igicemani na andu acio mararugama kana representatives ao between today and Wednesday to nginya uthie no utumane mataririo maundu maya nigetha mundu akanaugia ni eheririo ataririo erwo watho uraugo no to weed out jokers haya ungithie page 4 IBC ni turerwo ni kuhuthira mbeca icio 144 billion na igitara ri iria iramenya mbeca iria inengeretwo ati ni ciao cikigenere kiao ni ciego control ni 42.57 billion material kanyamuka nini ministry na thirikari ri na agencies ri nimeko maikeria 1.7 billion na milioni 200 allocated to the office of the president for assumption of office preparations amenya nona office of the president ri tariu nona assumption of office ndikagwo ni president ti president na garohio ni hari kamiti koragwo ikaigatiriri we niwe wahota we no turi tuguthi kuri we iyo ndimatanagia ndi mundu ngi ume influencaga tariu akondira hitia ri hindi yo ngikamiti yo ya assumption ni ndonire muthuri etagwo Kennedy Kihara uria wa office of the president correct muthuri ugwitwo Kinyua niwe munene wao acio nio mabangaga kamiti ona nginya gwa county ni kuri governor mweru wa giuka ri no aria maharagiriri gongona riwe kamiti ne ndirana riri president elect we wathurwo niwe ndirana we we utanathurwo ri ndiri bata nawe utakina bata we ati angagwathire ciathire aho no menya mundu wathurwo kira yake ni yambatagira riu ajagia kuheo briefing cia thirikari ukerwo riu wajagia ukuta president ni horo munene riu wetereire kwehitithio katari ni horo munene no jira andu da power ndiromegia ingenda power gikorwo ni go solve problems iria andu mena cio yake akiri go solve mathina kaige koragwo yawe mwenyewe ni mutine ngere muno wangu ni na thina omwe naguo kwanja corruption ingamba de mego thana thiko igana cia mbere hau hange ni hokwenda kundwara ndirenda tuthie page 2 na 3 ngathiti ino ni ikirite riri ngathiti ino ni ikirite maundu meri wa mbere ni uhoro wa riri ni uhoro wa atengeri na makiria atumia ngathiti ino ni irageri gutwira airetu aria matengeraga ni mahahamagwo muno kimwiri na mahahamagwo ni andu aria mateithagia turari uhoro wa trainers tukari uhoro wa kindu gigwitwo promoters na maundu ta macio na marito ma andu amwe ni mahithe taru no turahuthirirwo muretwo Defora we endaga agie na mbeca ahuthire kiheo giake guthondeka family yao nginya agitiga muthuri wake no mathina mari acokire gukorana makuria no ni tiuria gukoragwo kuri he umwe uragwana ni abidiro mekihiko-ini atigira muthuri wake ni tondu wa kuhuragwo o muthenya kuhura na hatire gitumi na arauga anjiria kuhurwa agianda agianda ya mbere ri ya mona wa mbere niguo haro ya mbere iria na itumi mwe itumaga andu amarwe maundu meri infidelity ni kumaja yake hiko and the misuse of money kuhuthira mbeca uru no ndi waigwa ni wothukumire ni nie thire mahenya ndaruha milioni 10 ni ciakwa kana ni citu mbeca ungirihwo taru uguturiha guku ri iko ciakwa kana icitu na mutumia cia muthuri ni citu cia mutumia reke kiore kwa ndana cio na ngiguteithiriria ni sawa andu marua ni kinundu wa mbeca ni tondu na we ni wothukumire andu matikorwo maithiranitie ngoro
matiko maimanetie ngoro tondu iko mumanetie ngoro ni ukaiga atiriri ni ndina kina nayo ina kinai na turenda gwikona no mundu acoke atigirie kanyamu gake kidogo tondu mundu arina mabataro make he mabataro maku ma mundu kiumbe he mabataro manyuma mwita family kana mwita muthuri na mutumia ru atengeri aire tu marauga atiriri enyera mahenya maya athukumari na ni marego mbeca njega itutionaga muthuri arenda na rigi atinda TV ni remote hau gitini no ndari wira ungi arenda ru uyu kari okana kori uyu watinda nyumba uguo atari undu areka ri eke atia ni aracienda tondu no menya ni marihagwo mbeca nyingi muno na we etuaga twira ake tu no go support wona kaire tukekaga itengero getua we support ugathi gwake ugakahenereria gatuika mutumia yaku no kire urenda ti mutumia ukwendaga mbeca iria mutumia nacio ru uyu umwe arauga ugithirio mbu ni mutumia ni muthuri wake areira mbembe-ini tondu muthuri umete na njuguma na ndoto no amugere ngero athire ukoma mbembe na kundu kuingire indo icio cithia ikandikithio muthuri gukora mwiritu ni athukumire mbeca no ciandikithirio murume ru ukona nginya mwe matigirwo matari kindu no ni tuona haha rugano twaheo rwega muno rwa nigikunga Chief Justice ari kuria aroretwo ri muru ati mundu uri nyitikanaga na mahitia maya ma kuhahama na muno kuhahama ciana cia thukuru kioho tigo wa miaka kibao kabao guthi na iguru cimorate wa kana kodia kumenya urito wa miaka kibao ri tatara miaka yothe ya kibaki ongere yothe ya uhuru ndio ngo kumenya miaka kibao ni kuga atia ungenda kumenya urito makiria ni ingere wa njero ria gukoragwo ri eta Simon Kibe haha mwikare thi nake akwe horo wa njera-ini citu haya bathe na Kibe ni ngogwa thokio tuhe horo turikara thi nake haha baithe tutaririe tondu na Kibe ni kwendo nake kunyitirirwo muno nyageragira morito maingi muno na mameciria taru ajira he mundu wohirwo ni tondu wa guteithia mundu taru ukahe lift etiguo kube ndina bagi ciako twakinya handu he borithi ire ni ngiura ngigutiga tonyo kumenyaga ndiwe ni ukuwi we nduwi kiria nguite ngikwatereke nditeithie riu ni ngiingira na kugithaka-ini ngiura thigari guka ngari ni kuhingura ri mundu ucio bagi yakuite ciega cia andu na mundu ucio ni akinyitirwo nakio na ni lift aheanite na ndungeta kuruga wa lift yo wa kuwa to no kinyo korwo itha ni uyu ungeprove ati bagi no ti yaku no na kuheana lift wahe mundu lift tu mundu akurugamia wo igua ma wathie Nairobi igua ingira na mabagi mwakinya handu he borithi akwareke thugume ora thigari kuhingura ngari ri ino bagi yeyuire ke ciega cia andu mwene bagi no ehetinie ni ngari ni yao ni yakwa bagi ni kireka ngari ni tuonie mwene ucio abatereire nduberi haya hau page ino 3 ri mundu gitoiro gukangata ni athiete borithi nikieka arathi guthitanga ni guthitanga arathitanga tondu kuri mundu ati urahuthirite thimu yake akasiuma atiriri message yumite kuri we ikae manipulate akaigetumiria andu ngiri mbeca na akaiga ni mahitia akaiga ati ni aratumagira andu ngiri 2 mbeca kuma thimu-ini yake na aramatumagira ciringi 5,000 agacoka ikaiga ni ya reverse mbeca icio ni cia reverse kama ugoya thimu-ini yaku gatuma ga screenshot gacoka gandika ni gutumeire ng'ania na nda reverse how kumanipulate message ke manipulate go fio message ya mundu cigathi cikimumu ma message maingi asha ni ndire kionekete ti mundu gacoka ga screenshot akamikia social media ine aya riu mwechi ni arathitire riu ni athiete hari ya borithi na agathitanga na akaiga nginya hona akaiga ati undu ucio ti mwega ati araiga atiriri he also received a call that demanded 20 million ransom to the Communication Authority that can be influenced not to institute integrity probe on him regarding misuse of money transfer SIM card rights. Namenya ruo ndocio no uthie nginya thitango nginya kero ine andu makaeka ugo macoka makamwira atiriri ona atunengera milioni 20 tukugiria Communication Authority go probe further. Ne mekora. Ni thitie mukahuthira mukamanipulate message nigetha mucoke mumwetie bia. Gakona irwo kuraihu. Rogama page 10. Twarie cia muretu we haha. Muretu uretwo Evelyn Wairimu page 10 akuete katoni andikite please help me go back to school please muretu uyo Njoroge Evelyn Wairimu ne wa ukuru wa miaka 15 araumire okwao ni Koroi Kajiado County kuri Wednesday kiumia githiru rucine tene thaa 11 cia rucine agioka Nairobi agithie kuria gugwitwo KRA
tondu neiguaga mami wao akiuga atiriri papa wanyu ri arutaga wira na Kenya Revenue Authority muritu uyu gwitwo Evelyn Wairimu ni murutwo wa Kihumbu-ini Secondary School kuria Murang'a County. Mami wao ni agite mbeca ciringi 22,000 cia kumuthomithia ku Kihumbu-ini. No mami wao ni aritie na mwarimu ungi we hakuhi na kwa Rungai wa cukuru uretwo Ereteti Mixed Secondary School na amwera mwana mwana atiga uthikura hiwo kuria Murang'a athomere hakuhi na kwa Rungai na akiriha installment ya mbere ya school fees ya ciringi 9,000 na 400 arihire imwe tu kuri thukuru kurarihio 9,000 no arihire imwe arihire 1,000 kana ndirathoma urutha tariki nduhetetie akirihe imwe no arihagio 9,000 riu kai cukuru wa Ereteti ukimwigatai koguo aigatitwo Kihumbu-ini ni kwaga 22 acoka kaigatwo kuria Ereteti ni ndu wa 9,000 no arihite imwe koguo arendwo 8 na kindu riu muri tu agakinya handu akaigwa ni anogire stress ni cingihire no igwa kena miaka 15 riu atekwira mami wao ri mamu agikahe agakio ciringi 50 ciari hau nyumba ngakeo matatu cia Nikoroi agiuka nginya Nairobi thini tondu naigua mami wao akiuga thoguo arutaga wira KRA na no wega mwana era goithe akoragwo ku ako Inooro ni okehari na akona Inooro Ruciini ni akiate na ngoro ni nie kana weka mau mwana ni athome ni nerwo papa wanyu okokuna ndi no tukumona mundu ndangiriga njaro taru mwana waku ngukimenya magiuka haja gukimamenya riu ri athi KRA ni kuritu tondu erirwo no tureheire maandiko maronania legal documents marona ni baba wanyu ako riu ekuruta ku mwana taru mwana wako agitio kibande gya kwa gerutaka ndu hairwo ni nyina kana akiria arafu akirwa atiriri oke nginya na birth certificate ironania ritwa ria baba uri hau nona kuritoheria no riu amenya ciari ingi mandikaga XX haria birth certificate ni ri erio ritwa ria muciari ri akiani andiko XX tondu hindi yo matirahotana kana ndio ni mahitania wagiro wandike ona kana ni murahotana kana mutirahotana andika ritwa ria muciari ago mutumia we sure mwana ithe ni ngania ago ni githiji andika Njoroge wa githiji na andike na capital letter ni we yes ati mutirahotana wikira ma X no na no ndicenjagio niguo njiguo ndu gicenjira uguo iyo icenjagirio kundu ni watho wa igoti ungicenjia ndumu andike hau Njoroge githiji uri utakwandika no kuria mwari aya riu aragiti muikari tu akakena ni horo ina kiha ni eti nducio akiaga mwana uyu ri agiciria hau KRA akirira korone ndahitukira hau ndekone ningi agateithirie ni karirire muno no gakiyumia gakiuga atiriri ni ngwandika ka katoni gaka andu mathekerere kana uria mariuga nie ni ngwandika thie ngihothithagia mbia guku town ithe turamuona hau riu niguo agiuka na njira bareo yake mathire agicamani na mwandiki wa Nation uretwo Lucy wa Njiro mwandiki wa Nation ni arerwo ritwa aretwo Lucy wa Njiro muhuri wa mbica ino riu niguo amuonire agikihora mbica na agikimuhoya uhoro agikimura we athomagira Kihumbu-ini secondary school na rigatirwo ni kwaga school fees ukite KRA gwetha baba wao na igatwo ni andu KRA riu arenda kuhothithia mbeca agicoke cukuru athiite gwa cifo wa kwao akero ndangi cifo nao mena mathina mao akero kanitha-ini kwao ri they all have their own bills and the empty promises while my daughter remains at home na mumogeretio guo mamu arutaga wira wa guthurira andu nguo na nona hindi na ariha guciringi 200 na mamu wao ni murakaru muno ni undu wa mwana uyu na rarakara ni tondu wa riri ni uria maisha mararituhirio ni covid umenye hindi ya covid ri ndungirathire kuhurira mundu nguo koguo kwari kuritu arauga atiriri mwana uyu ni amuconora tondu aregete uthi kuhoya uteithio munini niki ati arathi kuhoya uteithio riu arorete kugimara she wishes augo nendito wishes she had been courageous enough to also seek financial support for her education when she was younger no riu no amenya hindi yo noko ni kwahatire ni matirithitie kuraihu ni mundu nateithagia witeithitie muche mamu ona kana ruo Tawara muratire waregete guthiko rura town uhoe uteithio munini niki hindi yo gutakire na thina ithi nduingihite riu oria kurani mwana arairire nyina atiriri the only thing I want is to go back to school like my classmates koguo utige ngano nyingi mami
the only thing I want nĩ thiĩ cukuru mwana nĩ agũteithio no rĩ mwandĩki nake ndanakiuga atĩrĩrĩ tũkũmũteithia atĩa unaona ng'ano ingĩ nĩ twagĩciheana no tũtire roha tũkũteithia wa irimũ atĩa tondũ mwandĩki nĩ angĩakiuga atĩrĩrĩ nĩgetha ũteithio kinyĩre mwana ũyũ rĩ ka ĩno namba kana tũthiĩ kũrĩa kĩhumbo-inĩ tuge mwana acoke kana tũthiĩ eretetia tũkũmũteithia atĩa thĩna nĩ twawanĩrĩra but ũteithio tũkũũkinyia atĩa nĩguo nĩ tũthiĩ nĩ mangĩraheanire namba mũndũ ũcio angĩteithio tũthiĩ page 13 kana tũkĩre kĩhumbo-inĩ oe mwana oe wa irimũ mamwethe mwana ũyũ acoke cukuru arorũra taũni ĩno na iratathi rĩrĩ akĩoya ũteithio cukuru ĩno nĩ ya mũingĩ kĩhumbo-inĩ ngwĩciria kĩhumbo-inĩ girls haya tukumenya haya tathi page 13 tondu toro kĩhumbo-inĩ mixed ti girls kĩhumbo-inĩ secondary school haya tuthi page 12 and 13 page 12 and 13 no ndikore tuhutie Raila Ruto ni araririe raiga ati Ruto ni aranegena akaiga ati kwina mubango wa thirikari wa kugeria guthoga maumirira na akaiga matigwetekera na matikureka guthii uguo andu a Kenya kwanza haya nake Raila Odinga ni araririe uhoro wa mao mutito wa mao na raiga ati ona hendi ariria andu atiriri kabathi ngendia mandathi handu hakureka mutito wiyo icio ciogwenda twarie muno ta ici ha page ha gakona-ini kuratika giturwa kia governor gia guku Kiambu ri kana gia kure Kiambu ri gikorwo gigia gatagati ka Azimio na Kenya Kwanza kuratika atiriri kwina na andu atandatu mendaga giti giki riu gutigarite riu ni Kenya Kwanza versus Azimio la Umoja One Kenya Coalition Duel. Senator Kimani Wamatangi wa UDA na Governor Inooro James wa kiama kia Jubilee Party, Tujibebe wa Kenya Party Leader former Governor William Kabogo, chama cha kazi Party Leader Moses Kuria na Thika Town MP Patrick Wainaina wa Jango nio marashindania giturwa kiu no hena ungiretwo Dr. Juliet Kimemia uri ragerera kana urenda giti giki na kiama gia KANU na Mwende Gatabaki umuria ni mutumia wa economist witwo David Day uri urenda giti giki na eta mundu kiumbe kuratuka kuko Kiambu ukoragwo na sub county 12 kana constituency 12 iria ni Ruiru Thika Town Juja Githunguri Kiamba Kikuyu Limuru Kabete Rari Kiambu Gatundu North na South na kwina kura milioni 1.8 hindi ria kurekitwo Paul kuronania Wamatangi no utongoretie ena 34.2% arumirwo ni Kabogo ria wina 22.3% na Nyoro ni wa gatatu ena 21.5% na ke Wajango ni wa kana ena 14.4% na ke Kuria and others have below 10% rating Ruiru Thika Town na Juja ni cikoragwo na andu aringi aikia akura guku county ya Kiambu na kuratika cikoragwo na Ruiru ikoragwo na 159,000 voters 147 Thika Town na Juja Juja 147 na Juja 114 Githunguri kuria nyumite ri kwina kura 99 Kiamba ri no ana Kiamba ina 95 Kikuyu ina 91 Limuru ina 87 Kabete ina 85 Kiambu Town ri ina 80 Rari ina 76 Gatundu 75 na Gatundu North ina 67 kura iria nyingi na ni makiri ici ni ngiri haya Wamatangi uria wahotire andu atatu wa Jango na Waititu gucaria tigiti wa UDA aracaririe mutumia witwo Njeri wa Kirika muhuri biacara kuma Gatundu ta running mate wake na aratara maundu maria akoretwo akiruta eta senate nimo mekumũteithĩrĩria Governor Nyoro nake aracaririe mundu gwitwo June Jambi wa Weru ta deputy wake na arageria tamu ya keri nigetha arikiririe wira uria arutire no arikane akoretwo kuo thutha hindi ya Waititu hagũrirwe Moses Kuria nake aracaririe mundu gwitwo real estate entrepreneur gwitwo Faith Mwaura ta running mate wake nigetha mateithĩrĩrie uhoro wa guthondeka utonga guku Kiambu tondu Kiambu real estate ni biashara nene muno Wajango ri nake aroire former Kiambu woman representative Anna Nyokabi na ni cousin wa President Uhuru Kenyatta niwe Nyoks etagwo Nyoks Mrembo Nyoks Mrembo niwe ugukorwo running mate wa Wainaina wa Jango
Haya, Wainaina wa Jango athurirwo independent 2017 na arenda kurora maundu megiĩ uhoro wa githomo, ugima wa mwiri na maundu megiĩ uhoro wa utongoria wa itura riu. Macio koguo kuu ni Kiambu, na Kiambu ni ataririo wega uria ihana. Ningenda kwira mwandiki ucio ongerere na aria mekwandika ngano ta ici magatwiraga riri mathina ma kundu na issues iria cira affect kundu kou nigetha tugakira aria maretha giti maundu maria magirwo ko makimaria kana makiaria ma kundu tau ni tungero mathina ma Kiambu ni maya challenges ni ici issues iria cirariririo campaign ni ici nigetha aria maragetha giti tugakimera back page tukirikia na gatheti no tondu no geto kumihiukia na ndeka 5 turero ministry ya githomo ni iratumana cukuru-ini cia private kuria gukorwo na junior secondary mathia makiroraga uria cukuru icio kana irathi cirakwo kundu guothe kuri junior secondary kana kuri junior secondary igukorwo na menya ni ciana nyingi muno iroka ni ciana nyingi muno igukorwo igioka tondu guko na double intake koguo cukuru cia private ni irero nacio ciake irathi cia junior secondary na riu ni kurathi gukiroragwo uria maraka irathi icio na nona kirathi kimwe gwaka Njoroge ni mbia cigana thirikari irariha kirathi kimwe gwaka ta gike kia haha iguru ciringi 788 undu uria andu acio kaingi marehaga thina danarwa rugano ruru no contractors ni marehire. Some contractors have complained that 788 budget is inadequate to maintain the standards expected. Nanyita thirikari irenda kuhena 788 no andu aria makaga irathi maranjira kana maraiga ona gatheti ni irandika ni kirugo they are complaining that budget of 788 ni nini kama itingigana gwaka kirathi ni njiganu stigigana ni njiganu icio ona mutikongerere onake handu hamu mongerera ndihirai mwana uyu wa irimo cukuru cio ni njiganu ndakwira marauga atirire aria maraka 700 maiteti Njoroge witu ma ungeneo thaici urothi wake karathi kai kirathi kigana atia ona studio no kiri nene Kamanura Mnyasuma ni ongereirwo na thimiti ni ongereirwo irabatarania acio bia ne ijake irathi cina ni ngwa ndakwira Kamau andu aria makaga irathi cino makwire wakite na mbeca nini pio ni 1.2 million acha ndongeka kirathi na 1.2 kune kuia iyo ni corruption ni rierero 788 788 ni twakaga na ni njiganu gwaka kirathi mwana eguthomera no guria mauga. Some contractors have complained that the 788,000 budget per classroom is inadequate to maintain the standards expected by the ministry. Contractors ni however, the CS has ruled out the possibility of increasing the amount. Itirogererwo bururi wena contractors yaige 788 ni njia gukagwa kana kiama Kamau aikoro contractor mo ni are muori Njoroge uimae 788 wero wake tukirumu mahiga mwana uyu no una kugita wikira ibati ndwe haru iru mabati haya netu tiro tutangatha iru mabati atukona uria mendagia uhoro muthiru ici akire bia nyingi mutine gwaka kirathi na thomithia wa irimu haya tugicokerera tukorora gatheti ya The Standard